Ana muthenya ngi mwega wa kiumia ithu aya netuoka nigetha tuingire deretine ya kiriribikia muthenya wa umuthi na ugiririkana riria tweka KCP kana KCSE tweshukuru hare mwisho ina wa blackboard nitwakoragwo twandikite countdown tukaiga 10 days to KCP 20 days to KCSE na maudu ma muthemba ucio riu ni hindi tuingirite countdown kana gutaririra matuku magithiro no kire kirene turorete kia mwaka wa 2022 gorora kalenda yakwe kaje tutigetie thiku ta 245 riku guo ri oteti magicaragia kura na makiuga itiria marenda kurugama ni wega tworirie maundu ma mitaratara ya githurano kiu kuma kuri mwandikithie munene wa ciama cia gisiasa guku bururi-ini ona IBC nitukugeria gorora tukimanyita guo nigetha tugoka tukarangia magatwira maundu maria mahanikite nigetha we uracaria giti ugakorwo wi mugi na we ugaikie kura ukamenya mitaratara ihana atia riu muthiri tuna mwandikithia wa ciama cia giuteti guku bururi-ini etagwo Ann Nderitu thiathianga nä gå kwä ra rä two rä ake rä a gatagatä etagwo te karibu sana å horo wa matukå nä mwega må no tå rä rä haha rä rä a wavurugä two må no nä andå tondå maugaga atä nä wamekä ciama-inä iria matarä acio ndiå ä kaha nä mwakä iguithanirie kaa må tirä mwaiguithania twaiguithanirie na nä ndakwä rä te å rä njä ta nä getha ndä matarä rie å rä a twamerire tå gwä ka na å rä a twekire wona twakä buruga hä ndä ä yo na å rä a twathire tå kä rä kanä ra na ciama ciama cia gä å teti na twarä kanä ire må bango å rä a mwega nä gwä kä ra register ä yo thä inä wa e-citizen kana gå tå ma andå mahote kwä rora ciama iria marä na må ndå arä kia kwä rora this time na nä twekä rire by the way on the 10th of November we launched the nä twa launchire e-citizen register ya andå a member cia gä å teti gå korwo e-citizen-inä na nä twarä na må hecimiwa gwä tå minister CS Mucheru nä we gå kire agä tå teithia gwä ka launch ä yo na twa launch twerire andå rä u må ndå no erore e-citizen-inä na arä kia kwä rora rä angä korwo nä ekwenda gå ikara kä ama-inä kä u akä oe certificate yake akä one e kä ama kä rä a akå batiä gå korwo angä korwo nä araigua nä ekwenda gå cenjia to rä u nä hä ndä ya gå cenjia må ndå renda gå cenjia o e-citizen-inä ä yo nä egå thiä handå a click resignation ahote kuma hena opt out ahote kuma na warä kia kuma rä no å coke å thiä kä ama kä rä a å renda å guo må tambo å cio wä na maå ndå macio matatå wa mbere nä å kå rora å menye wä wa kä ama kä rä kå wa kerä no å resign kana ume kä ama nä getha å thiä kä rä a na wa gatatå no å ingä re kä ama kä rä a å renda rä ndona nä twagä kire å rä a twerireta rä u nä o ndekorete hä ndä ä yo ndä wa kä ama kä a ANC okorwo nä å ririkanaga nä yo ndiå ndaingä ririe atä a kå u rä u koguo andå arä a twekorete mathä inainä ma må themba å cio rä u watwä rä te hä ndä ä yo ngä te twandä ke marå a niä ngiuga ndingä andä ka tondå tini ndakiugä te nyingä re rä u koguo rä u kwä na njä ra ya gå kiuma rä u kwä na njä ra ya kuma na kwandä ka marå a ndå notarä u rä gå tiä må ndå å ngä menya nä å renda kuma tiga we rä u å kä andä kire marå a twä re nä å renda gwä ka atä a kuma to tå ngä kå ruta å taugä te no rä u njä ra ä rä a hå thå rä nä kwä ruta we mwenyewe rä u må tambo å cio wa e-citizen waingä ra nä å kuona option ä yo ya resign okorwo nä å renda kå resign kuma kä ama kä rä a å tarenda gå korwo rä å gakä resign no tå gakiuga atä rä rä ti wega andå gå kä resign ciama na matingä rä iria ingä to ciama nä nyingä twä na ciama mĩrongo ĩnana na ithatå 83 iria registered tha ici cia kä å teti ndå ngä kiuga atä kuma kä u å rauma na wä ikare å guo tondå ciama ikä rä ingä no wä ingä re o kä ngä kä rä a å ngä enda kå ingä ra o må tambo-inä å cio no atä rä rä an he kaå ndå å taratwä ra ciama tondå nä cio ciatå ingä rä tie ciama-inä ici ciao tå tekå menya rä he makinya wa moeire tondå nä waganu marä naguo nä kå iya maiya andå makamaingä ria ciama-inä ciao nä getha moneke nä matuä kä te nä getha moneke nä mabuatä te mä taratara ä rä a å korogwo ä kä rä two thä inä wa watho nä getha kä ama gä kinya nä re andå acio wekä re atä a nao tondå tå tiaigu ra matå kenia nä gå twä kä ra ciama-inä ciao na matiagä tå rä tie rä u ndibätie ä yo tå tingä merä ria må no haha francis tondå nä tå kå hete rä u option ya gwä ka atä a ya kuma no rä u rä må ndå wothe wa complain rä agä complain guo tå rakwä ra kå rä mathire magä kä ra complain ciao kwä data commissioner na kå rä mokire kå rä ithuä makiuga nä tå kwenda kuma nä twä hä tä irio må no ä nä complain to nginya wandä ke marå a makuga å renda kå resign no wandä ke marå a ma objection
makuga atire ndire object ugo ndira akoro ndikia makire ndirenda riu ni twahuthirire marua macio mando acio mandikire twina data commission na tugicokaniria na tukira na mundu wothe urenda kurutwo ri arutwo tondu angigikara kiamaini akire atarenda naki na hinya uguo ri andu acio othe aria mendaga kuma hindi yo ni maumire no no ndungiuga ati ni ciama cia mwikirire hii kwaga ukakona madhina mamu thebo duu ni hede siya mashiragiri ya uifaga negeza ituike compliant tontura minya season yu tuigirete niyo dhokore uya siya mawega kwe siya mashiragiri ya uituike compliant negeza sikinya nilie makinyamari ya magirire maki wadho miyate ya hii mwikite negeza rusio ruge muru dakane kore ea dikivetio kia maine ya tari wakio ule tuwa nile tuiguwaga madhi ya makoya mafuku kule kwa mpesa magia kule adu madhi ya maofisi ukatika wadika kefadigia kwe adu tuiguwate details ya siaruta kwa kodu na kodu ni ateru ugweka nigeza rusio ruge tutikana wita haa haregi tukwira ni dreko lia dekia makia ngobe kana kia bolina ni adiga wakio ni ure wabere ni nwe register ili ho ugo tuwa mirutete ni kire atuwe kieteri ni kutaithia mu Kenya ureda kuma aume kiyama ni unu guwale utage kora hendengi eto ne umete no tariwa iko ndumete na ori hari hinde yo nguo kuri no tariwa na thaisi ukwirora ugikore tariwa ngo ndumete ri no kwirora ugikore okiamaini kiwani eni riu ri nwe ndungia kiambia kuga ati tutiru ndu twikite tondu we nwe uregete kuya iki ikinya to tutinge kuruta we uterutete no nguo nguo gutheria kwa register ku nguo guthambia kwa register nigetha itweke njagirirwa ndama marenda gukoro me kiamaini giki makoro meke kingi no ungiuma ucokeri wikirwo ni mundu riu na kana andu acio magucokie riu hindi yo no tugie na cira tungiuga magigucokie atia tondu ni wekite atia ni waumire ito no nginya riu thaa ici riu nigetha ucokie mundu no nginya utuonie wa mucokie wa mu register atia either ni kukingira ingirige mutambo-ini wa e-citizen kana utuonie fomu iria mundu wekire atia mundu ucio aihuririe tondu ndakwirie hindi iyo ngitwari haha ni twarie tukiuga history ya register ya ciama cia ũteti ina history nene na data iyo iiganiriirie ya matuku maingi kuma since independence coming this way uguo ri wega ni kwaga kugia na cira munene wa gutwira ciama ciikite kana ciikite tondu kwina maundu mangi maingitiga riu complain ta icio ibatiri mundu erorari agagitheria na akaingira haria ngenda angenda gå korwo nä getha register we thiä gä theraga nä getha rä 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 u å ngä kora rä u wä kä rä two rä ngä rä u hä ndä ä yo nä rä o tå ngä å rania na kä ama må ndå å yå nä auga nä erutire na thaa ici nä twamå kora ho rä u tuonie å rä a ingirire ndä gwaga kwä na ciama iria ciandä kithä tio mirongo ĩnana na ithatå icio nä iria ciandä kithä tio kabica kå rä na ingä njuguo wa må gä ta provisional registration iria ciandä kithä tio o igietagä rä ra kå kinyä rä ciama icio rä no i participate thä inä wa gä thurano gä kä tå rorete kä a mweri wa kanana mwaka tå rorete ici citarä registered biå ici cietereire gå kinyä nä ria ikä ro no cingä re gä thurano-inä itingä ingä ra itarä gutirä kä ama kä ngä hota kå ingä ra thä inä wa gä thurano gä tarä burä registered no gä korirwo nä fully registered by hindi ria IBC hingä te kä mä taratara ya kuga rä u haha twakinyia haha tå tingä tä kä ria kä ama kä ngä gä korwo gä kä participate thä inä wa gä thurano na ngwä cia rä u tå kinyä te hau tarä u kä ama gä othe gä taneanire nomination rules ciakä o gå tirä hä ndä kä ngä hota gwä ka atä gå thiä na mä taratara ya gä thurano kuma hau gä tä ngä participate thä inä wa gä thurano tondå orä ndä ndendereinä ya nomination rules kå neana å rä a må ndå agä nomation rä u nä å rä a ciama igekithia ithurano ciao cia wa må rani wa ciama rä u agä korwo matineanä te nomination rules by that date of 18th of October nä yo yarä må thenya wa må ico rä må ndå å taneanire hä ndä ä yo rä ona korwo fully registered kana provisional ndarä hä ndä angä kä participate ya gä thurano-inä nä ndamä a wä na no å korwo na data ä yo nä ciama cigana ciakinyanä irie ikä ro icio cia kuga
Nishiani ya nile nomination rules kana mawatho mwore igutafania metaratara ya idhuranosia wa mwora. Nisigana, nigana mwuru daga ya korewe wa kia magike na kumbeo na giti ya kinya niliria makinya mashio. Siya mairia siyari registered hedeo, siyari 83, fully registered, siyari 83 na siyo the hedeo nisiyane ya nile. No halisi ya maigita IBC tarire mana na gira maki uga nisi ya mairiku nisigana sirehete nomination rules maugire nisi ya ma 89. Mm-hmm. Ugwe ni kuga isio gatagate ka 83 na 89 na siyama siga ni idha tu liwi isio nongi nyakoro ni isi gatagate ka iria provisional siyane ya nire nomination rules ugwe in toto siyama iria siyane ya nire nomination rules kuligana na IBC siyari 89 no iria fully registered na siyane ya nire na through even our office siyari 83 kwenye doi gimu no dwadhi ya gora yugo marega ni marega kuruga maite gora ni gora ni. Mm-hmm. Tagitikia MCA. Mm. Degwira mudo uge aluta ajoka ugati ugeki higogo. Lehota kugwira mudo rasha liyagitikia MCA. Dukwira na doge muno marega dhaite isho siya MCA. Na mahii nogo matira amenya nishia mahiriku siya gire ire. Na hiriku itare ijagiru. Mudo shio agiru nguwe kate. Agiru nguwe dhie kunegatha amenya. Kia mageki dada kuruga manakio. Gisawa. Haya wabene website ini ya Registrar of Political Parties. Nuko na siyama iria fully registered na nuko na iria provisional. Nige dharere todu netu ya doa meka provisional registration ni mwe ni ma todu makina certificate ni maga ni mwe kutau kiru ati kiyama provisional kitige participate the inuwa idhura no nuko na adwa igimudu waki wadraru wama na kiyama kina no kiyama kiu ni provisional registered na regio ona kitike submitted nomination rules kana ki limudu waka kitura ugete ena kiyama kiri ala kate alu wama na kiyo gwenu wenga wabere website ni itu ni rona niya siyama isio 83 ni iriku iria fully registered mudu sio no asoki oke wofisi situ agenda gutwirio horo wenga na tumwire kiama kiu kihana atia ethe details cia kiama na nigetha amenye kana na kiama kiu ni compliant tariu Francis says ya tainyanya twirega kuhe notice of deregistration todo wa compliance na tukimhe notice ya merigana itatu todo wa kwa kuro me compliant ndu sia mata isio ri imwe ni kuma hau ni mokite amwe ni mathiete makerutaniria muno mageka ma kageria uria meguka nigetha matuike compliant no kora ni ma sokete o hakuhe hau utuika compliant no kuria mwe matari marageria uguo ri icio ni ciama tukuheringi suspension ka tu continue na deregistration process no na mudu no athia ke invest thein wa kiama na kiama ki uringi kinikira face disciplinary action na nibega ri mundu gugitwiria nigetha amenye ni ciama iriku ni kiama kiriku kina kifuri registered ni kiriku compliant ni kiriku kina mathina ni kiriku nibega gutwiria atrene an nwe mundu muge ni mutare andu ria marenda kuruga maite gorani gorani kuma ocia MC nginya cia president no mundu agikuria kiama kiria ki provisionally registered kiria kiende kivetio tu no gietereire kwandikithio kabisa ri mundu ucio no umutare umwire tigana kiama giki caria kiria fully registered tondu ahota ugekora ndumaine ri ni ngumwira ngwe tondu ri tariu kiama giko gitige submit the nomination rules ri according to the law gitige participate githurano gikiroka eto ndu ne kiari provision gitikinyaneirie by the deadline na gitia submit the nomination rules no na ri kiama ki ndungira mundu wira witu ni gutaithia mu Kenya dakango irima rire ritaririo idaga soke soke arege huthire bia ciake na arauga ni kiama giki akaruga manakio soke akore kiama kiu gitikirikitie ku register ugo gitiga akoro barotini no na ni uru muno riu ugo ithwe no tutaithie mu Kenya o then ke turauga mundu ni a twirie tariu ni turi ma ofisi ta mugwanja mena kuje na ni turathi tuhingurite mangi ona ugithi ofisi cio citu ni ukuheo horo wi ofisi nyeri tui ofisi Eldoret, tui ofisi Naikuru, tui ofisi Mombatha, tui ofisi Isiolo, tui ofisi Kitui, tui ofisi Githumo, tui ofisi Eldoret. Riu ofisi icio ciothe na ofisi itwa headquarter ino i Lions Place ri gutiri handu tangitwiria uhoro ucio Francis no heo nigetha umenye ni kiama kiriku gikinyaniirie ikiro. Nindonire ngucanio muthenya ungi ya kiama kia Devolution Empowerment Party kira gya kiraito wa murungi na kiama kia UDA makiruira rangi wa yellow ngucanio teyo teithurana gwatia
Rĩu tondũ already hena petition no njage kwarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ wĩ gwitũ tũkĩgeria gũkĩrora ũrĩa tũgũteithania no wega nĩ atĩ ũhoro ta ũcio no kwario waragio na acio nĩ andũ matangĩrũa tondũ magĩkoretwo ũteti-inĩ ihinda inene na nĩ ũhoro tũrakĩarĩrĩria njũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ ciama igĩrĩ ingĩkorwo na rangi ũhanaine kana hihi na ta slogan ĩkũhanana hihi kana symbols cikũhanana hihi mũmeraga megũteithũrania atĩa nĩgetha gũtikagĩa na confusion tondũ hihi he mũndũ ũkuona rangi ũyũ na rangi ũyũ tuge wa green wa red wa blue akona tarĩ wa kĩama gĩkĩ kana tarĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa ũhoro wa rangi rĩ to marangi matikorwo me maingĩ nĩ marangi marĩa meja nĩ mũgwanja marĩa ma rainbow the others are shades of the rainbow seven main colors primary what do you call the primary colors the other are the craft ya kuria karuri primary and wari kana le marangi macio ni mugwanja ni those are the primary colors we have the secondary colors le ukira tunganga it is the patterning of those colors to no color we na blue no we me pattern na red na wo blue ume pattern na yellow no wo blue the same blue ume pattern na white no na pattern hiyo ni ratu mari mundu ne kiamakiria makara mari ni tofauti kuri maya mangi so we tugeragia gutara ciama muno sigerie ku pattern makara macio igatiga kuhanana tondu branding ni kindu kia bata mugihana ni murahana no na ni he kurehe confusion forwards ya nyune mari tuikaga confused na nikio tari uhoro ucio turauga wa marangi makuhanireirie ni kwaraniria na ciama icio nigetha tumere tondu marangi ma ni makuhanireirie ni thina uria ungigia ni ati andu anyu mangiumira haha na ya ngimaumira haha ni gukurigania ariku rĩu tũgakĩmatara nĩgetha magerie na nĩ ũhoro tũgĩikaraga tũkaarĩrĩria he kĩama kĩngiuga green nĩ itũ kana red nĩ yakwa kana purple nĩ ya kĩama gitũ no gũthiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩclaim color gũtirĩ mũndũ ũngĩclaim color auge ĩno nĩ yakwa na ndĩngĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ona hatirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie ũguo no watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa patterning o ũguo ndĩroiga gũtukania marangi macio na kũgeria kweheria tarĩu ndũngĩoya dominant red yothe nake ũngĩ dominant red ona okorwo hatirĩ ũndũ watho wĩkĩte atĩrĩ nĩ tũgũgũtara ũgerie gũtukania nĩgetha rĩrĩ hagĩe na tofauti tarĩu okorwo ũrĩa uma na hwaiti nawe uma na red na blue rĩ at least nĩ hekuoneka hekĩ hena tofauti rĩu rĩ reke tũingĩre ndereti-inĩ ya maũndũ megiĩ ithurano cia wamũrani nominations yes hau nĩ ndĩramenya nĩho ũhoro rĩ tondũ ndĩrarora rĩu nĩ hĩndĩ andũ arĩa mahũraga mũbira na mendete mũbira he nyamũ metaga na gĩthũngũ transfer season he hĩndĩ thoko ĩhingũragwo tũmĩtaga thama ya thaki rĩu nĩ hĩndĩ thama ya ateti ĩhingũrĩtwo amwe magĩkĩ makaingĩra gĩkĩ angĩ makauma gĩkĩ makaingĩra gĩkĩ thĩinĩ wa thama ĩno rĩ maita maingĩ haro ĩkoragwo ĩ nominations ũrũgamĩrĩri wa nominations icio nacio waguo atĩa tondũ he andũ marĩraga mũno makauga nĩ kĩrairwo nĩ tũragonyorirwo na maũndũ ma mũthemba ũcio wa mbere ũhoro wa nomination hena maũndũ matatũ thĩinĩ wa nomination hena conduct gwĩkithia ithurano cia wamũrani na hena kũrora kũmonita na hena kũregulate ithurano cia wamũrani ibatiĩ gwĩkwo nĩ ciama gwĩkithia gwa ithurano icio nĩo mabatiĩ gwĩka ithurano ciao tondũ kĩama rĩ ũngĩrora watho kinya constitution article 91 ĩroraga kĩama ta institution o ta ũrĩa obici ya registra ĩrĩ institution o ta ũrĩa royal media ĩrĩ institution ĩna structures ũguo kĩama onakĩo kĩroragwo nĩ watho ta institution ĩna structures na ĩngĩhota kũrani maũndũ mayo ĩregurĩtwo ũrĩa maũndũ macio mekũrani no gũtikagĩa mũndũ ũkuoya wĩra wa kĩama atuĩke nĩwe ũreka atĩa ũraruta no watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ kĩama kĩngĩigua no kĩende IBC ĩkithie gĩthurano kĩayo ĩbatiĩ kũhe IBC notice na mere nĩ tũrenda tuĩke atĩa mũtuĩkithĩrie gĩthurano gĩkĩ no gĩte ũteithio kuma kwĩ IBC nĩgetha IBC ĩmekithĩrie gĩthurano kĩu no ideally kĩama nĩkĩo gĩbatiĩ gwĩkithia ithurano ciakĩo no watho no ũkiugĩte IBC nĩ ĩbatiĩ gwĩka supervision under article 88
na ke registra ne fatigue regulation because political parties nomination ni ne activity ya kiama no to registra regulate activities ya kiama regulation no yo tungihota gwika na regulation ni gwika atiriri ni ta mugithimu figira ai ukera mundu mawatho make ma mufiro ucio ukamwira bona bakinya haria mufiro uyu mundu defender dathiaga mwena uri otari wake na kio yo dathia ngiragia na guoko na ndwingiragia na guoko ndungigiria na guoko iyo ndigeka ate ndinatuika ndingituika goal ri mawatho macio makugeria kwira ciama nigetha muthithurano ini cia wamburaniri mufatie gukorwo mwiharirie mwina register for example uri aturera ciama ni ate ithurano ici ngiciukite gutiri undu ma kuiguithia registra na andu aria angi ati mekuhuthira register ya IBC todo watho ni very clear ati kiama ri ni kia members uguo members ya ciori nio mafatie guthurana ndungikihingurira kiama register IBC ati andu othe kinya aria matari a kiama kiu magoka magathurana thiini wa kiama kiu tondu hau niho ri kuingiria ni kuingiria ngoru na guoko riu hau niho rauga kuingiria ngoru na guoko uguo nikio urona tukirutaniria muno uhoro wa gukirini kwa register na ciama uria irathiki register ngari cithigi kirinaga register nigetha citwire member uri aria magaikia kura hindi ya kura ya wamuraniri ni igana na ndia na aria magaikia constituency no ri tio magaikia constituency wengi tondu no nginya makirite register monanie register yao ihana atia riu hau niho uhoro ri nigetha tugerie kuona uria tuguteithania na ciama nigetha register yao magithie magitheragia na makimibanganga uria kwagiriire anu anakorwo bururi uyu wega ni ati tutiri ageni nituonire ithurano cia wamurani ta tuge 2007 cia PNU na cia ODM na kuria kungi 2013 cia TNA na URP na kuria kungi na ODM na Wiper nituonire cia 2017 kwanza muno cia Jubilee na cia ODM ngimithurano ĩrĩa yarĩ gũkũ yarĩ nene mũno rĩu wacoka wamera atĩ no memba a kĩama magathiĩ gũikia nominations na he mũndũ wĩbangĩte tha ici arenda gũkaruta andũ kabete atware gĩkũyũ kana ũngĩ arute iciolo atware kuna hau naho atĩa rĩu nĩwona rĩu kũu nĩ kũingĩria mũbira na guoko tũgũthera example yaku tondũ rĩu wagĩra andũ acio rĩ andũ acio nĩwe rĩu hatirĩ fairness hau tondũ gĩthurano gĩothe o ũrĩa kĩrĩ kĩbatiĩ gũkorwo with the basic level at least fairness na hakorwo harĩ nĩharoneka hena warangania wĩho hetũma watho tũkũrũmagĩrĩrwo ĩ tondũ hangĩkorwo hatirĩ watho ũrarũmĩrĩrwo na ũmwe rĩ rĩu icio itingĩkorwo irĩ ithurano cia wamũrani na itingĩkorwo gĩthurano fair na rĩu hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ gwekĩkĩte ũguo mbere no nginya twambie handũ tuge rĩu rĩ yario pita ipite lakini twambĩrĩrie haha twambĩrĩrie kĩ mwamko mpya wakuga atĩrĩ ciama no cihote gwĩka ithurano na rĩu ciama cia thikũ ici ti icio ciarĩ hĩndĩ ĩyo ciama nĩ ikũrĩte nĩ ithiĩte igĩkũraga na ikagĩa na andũ athomu mena mĩtaratara na nĩ marenda kũiga kĩama gĩikare ta institution by the way there is a lot of institutionalization in political parties nĩ marageria kwĩrutanĩria kũgĩa na institution especially ciama ciothe cikarĩte tiga rĩu iciranjĩtwo thaa ici ona iria iranjĩtwo thaa ici nĩ ũrona merutanĩirie mũno Okay. No ni mathiete mathondekete structure ngahoka ngauga atiriri Francis ciama ri ingeigua nowe watho ũrĩa tũra propose tũrauga atiriri to nginya mũthi gĩthurano kĩa wamũrani na gwĩkia kura secret ballot kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya gwĩka atĩa ya gwĩka nomination thurai ũrĩa ũkũmwagĩrĩra ĩ nĩgetha rĩrĩ hagĩe na fairness tarĩu no mwĩke nomination through delegates no wĩke electoral college no wĩke interview no wĩke consensus there are many methods kĩrĩa ũngwĩka rĩ no kwĩra registra na kwĩra ciama na wanĩrĩ andũ othe mire ithuĩ thĩinĩ wa constituency ĩno nĩ interview tũgekithia thĩinĩ wa kaunti ĩno tũgeka delegates magoka meke atĩa mathurane ĩno nĩ electoral colleges tũgeka nĩwona rĩu rĩ nĩgetha rĩrĩ tũgatiga kũroria meciria mamwe atĩ wamũrani wa ciama no wĩkirwo ta gĩthurano kĩa IBC ũrĩa gĩkagwo tondũ rĩmwe rĩ ciama ona ikĩendaga no ciage mbeca na no ciage infrastructure njiganu ya kũhota gwĩkithia gĩthurano ta kĩrĩa gĩkagwo nĩ IBC tondũ IBC ĩkithagia gĩthurano yambĩtie kuma mũndũ ũrĩa grassroot and matũmaga mabirioni ma mbeca ta horera ũguo niĩ no reke ngwĩre ũma mwaka tũrorete
ofisi yako harea Westlands utajua haujui ukokoro nduma ihurite ugo ni ndo nominations kurehe digidigi ta ni na karo wanyina wa besini twenda guthondeka kiama gitago Kirirembe Party of Kenya na uri tutire turatu thani gaka ni ni gako de secretary general ni ndo wa certificate go sign hare ugo to ni ho indo ire reke tobe tuikiri hani to cokari ni mukuria ciuria cigano na ciegie maundu mau ma nominations.